Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Limuru John Kirago augĩte akinyanĩria itua rĩrĩ kumana na kĩbarũa kĩritũ na thabarĩ iria aciari makoragwo makĩoha makĩhang'ĩra fomu cia basarĩ. Kĩaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ mathukuru-inĩ matiganĩte mwena wa Limuru, no waugĩte mũciari no ehereirio nginya mũrigo wa gũtwara ceki thukuru-inĩ. Tigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ mũthĩni ũgacoka kumaga gwake mũciĩ agatwarwo harĩa iriũa-inĩ Limuru ati ni fomu agĩra agacoka akauma hau agacoka gũthiĩ gũcaria macibu ati nĩguo mamuhũrĩre muhuri kana magũcaria mũtungatĩri. Tukiuga fomu ile twaragwo matũra-inĩ na andũ a itũra nĩo marĩvetaga andũ arĩa marenda kũheo basari. Nĩ ikinya rĩiyũkĩtio wega nĩ aciari magĩtarĩrie moritũ marĩa maratũnganaga namo hau kabere. Gũtirarwo kabira kana kwa irathomera na nĩ ciothe nĩ kũheo basari na twacokia ngatho nĩ tondũ tithuĩ tũrĩtwaraga irĩtwaragĩrwo nginya cukuru. Tumeona ati ya kwamba hakuna kubaguliwa. Yeyote mwenye aliyeweza kujaza fomu ya basari amepewa kulingana na zile sheria ama zile protocols zenye tulikuwa tunatumia, na hakika tumehakikishwa ati ya kwamba kwa wakati huu hakuna mzazi kuchukua labda kugharamika pass fare. Negeranĩte ceki ciao thĩinĩ wa mathukuru, koguo aya no gũka kũwitness atĩ ceki ciao nĩ cia mathukuru marĩa marĩ matũra-inĩ. No mũndũ wothe ũhetwo ceki ya thukuru ya kũraya, mũciari ndegũcoka ahũthĩre tigiti na mũthenya wake wa gũtwara ceki ĩyo. Ithuĩ tũkuoya jukumu ĩyo through the courier service. Ihinda-inĩ rĩu Kirago nĩeranĩire kũnyitanĩra na honge itiganĩte gũtigĩrĩra arutwo othe mwena ũyũ nĩ maingĩra kĩrathi gĩa form 1 na kũria arutani kwaga kũhingĩrĩria arutwo nĩ ũndũ wa kwaga indo imwe. Kuna hata wengine ambao hawana uniform, tunawauliza wacha waingie, alafu mambo ya uniform tutashughulikia, kwa sababu ile ya muhimu ni mtoto asiwe anakaa nyumbani, ni lazima awe ameenda shule. Nasema kwani mko shule kufanya